Na kata. Ndiũkaga nĩ kũrĩ andũ mendete ageni mũno. Ĩĩ. Andũ mendete ageni, by the way. Ĩĩ. Visitors. Eh, kuna watu wanapenda visitors. Eh, kwa maboma sao. Ĩĩ. Wagĩkoraga atĩ for example, okorwo nĩ ta harĩa haku rĩ, ona nĩ wekĩrire ngĩti ya nja, ĩtagwo atĩa, ngengere ya nja, nĩgetha makahihinyaga. Makinya ngĩti nĩ tondũ nĩ marĩũkaga. Ĩĩ. Nĩ wĩkĩrĩte ngengere. Yes. Tondũ nĩ wenda kĩ? Ageni. Nĩ wenda ageni. Na on the other hand, nĩ kũrĩ andũ matendete kĩ? Ageni. Ageni. Visitors. Kuna watu hawapendi. Yes. And ni majority, reke twarie ũhoro wa ma. Ĩ, majority rĩ, matiendete ageni. Yes, especially kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Mĩciĩ-inĩ. Ta rĩu kwanja nyũmba ici twakaga na tũgekĩra rũgiri rwa thitima na nyamũ ĩrĩa twĩta ũnjĩraga ĩtagwo atĩ ĩno waĩrĩ thecangaga andũ. Razor. Rĩ, wĩkĩrĩte nginya rĩca. Na ũgacoka ũgekĩra kamera. Na githĩ tiguo? Na ũkarĩithia German Shepherd. Ageni nĩ agwĩka atĩa? We rĩu kĩrĩa wetigĩra githĩ ti mũici? No ti ageni. Ti ageni. Aca, ti ageni. We ũrĩa wĩyambĩte rĩ, where you are positioned for intruders. Nditiguo? Nĩ kũrĩ andũ naturally they don't like it. Na ti atĩ nĩ kĩrĩa, nĩ ũhoro wa kuga atĩ matiendete andũ. Aca. Nĩ mendete andũ. Ĩĩ, no matiendete ageni kwao Ĩĩ, mĩciĩ. he gatango gokaga. Ĩĩ, na na kĩrĩa, na ageni. Gatango gokaga. Ĩĩ, na rĩngĩ ageni angĩ mataima nginya na mũbango. Na ageni arĩa aingĩ mokaga matarĩ mũbango rĩ, nĩ andũ anyu. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo. Andũ anyu. Uu, uu. Yeah? Ndonete nginya mũtumia ũngĩ akĩnegena gũkũ gũkũ social media, akiuga we she's getting tired Nĩ ũndũ wa ageni. Tondũ kwao rĩ, kũrĩa maikaraga, kũrĩa makire rĩ, there is no single weekend gũtokaga mũndũ wa kuma mwena wa mũthuri. Oragia kana mokaga kũmũtuĩria ĩ, kana mokaga gwĩka atĩa. Ũigue nginya mama wawe kũu. Na namba nene ĩroka nginya kũrara. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na gĩtango kĩnene harĩ mĩciĩ ĩno kana nyũmba ici twakaga ta gũtuĩka atĩ mũgeni nĩ oka unexpected rĩ, na nĩ atuĩka nĩ akũrara. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, Caina nake akĩũka akĩrehe solution ya ũhoro ũcio. Agĩũka na mũkondoro mũngĩhuhĩra. Akaigĩrwo harĩa sitting room. Mũkondoro mũngĩhuhĩra. Rĩu ta ũrĩa ũkĩte gwakwa kata wĩ mũthuri ũguo, kakũhuhĩra mũkondoro ũkĩonaga. Atĩ harĩa sitting ũkandigĩra TV ĩkĩona. Agatiga TV ĩkĩonaga wĩ kũu. Inyuĩ mũkambata mũgathiĩ toro igũrũ. Na wĩ mama wĩ mayani kũ. Twaria metha ĩrĩa harĩa sitting, twamĩiga kando nĩgetha Kando. tũhuhĩre Na rĩngĩ ũkĩte na your son. Rĩngĩ ũkĩte na your son. Na tondũ atigĩrĩ handũ hangĩ mũngĩgĩkoma rĩ, Your son agakoma gĩtĩ-inĩ. Tũkũmũhuhĩra mũkondoro mũkĩonaga, mũcagũre nũ ũrathiĩ mũkondoro-inĩ wa kũhuhĩra, tondũ nĩ gĩtango. Rĩu waigaga akauga atĩrĩrĩ, can you imagine atĩ gwakwa every weekend gũtirĩ kwaga mũndũ wa kuma mwena wa kĩ? Wa mũthuri. Wa mũthuri. Na mokaga nginya matarĩ na kĩ? Na notice. Nginya notice. Akauga atĩ ona he hĩndĩ mathire, ũrĩa andũ mathiaga ũndũ, function ya mathiĩte function ya mũrata wao. Wanyita? Magĩthiĩ function ya mũrata wao, matiacokire. Matiekire atĩa? Matiacokire. Makorire sister ya mũthuri kũu. Ĩĩ, kũu mũciĩ rĩu Ĩĩ, mũciĩ. magĩcoka gũcoka. Ĩĩ, nĩ mũciĩ. Ĩĩ, na agekĩra atĩ nguo cia mũtumia ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndũĩ, ona kabajeti kau gatiũkaga wega. Aca. Tondũ mũndũ ũcio nĩ gũgũtharũria aragũtharũria. Na aragũtharũria in the sense ya rĩrĩ, atĩ mũgeni rĩ, unastahili umpokee vilivyo. Rĩu ingĩũka gwaku kata, twarie ũhoro wa ma biũ, no nginya ũgwĩka atĩa? No nginya ũrĩmathĩrwo, rĩngĩ ũrugĩrwo gacai. Eh, okorwo nĩ mathaa-inĩ ma ranji, ona ũngĩkorwo nĩ wakora twarĩa na twanina, nĩ ũkũigua atĩ nyinanga nĩ ekũingĩra kũu ambĩrĩrie kuga atĩrĩ, reke ndĩcirie kĩrĩa ingĩmũthondekera. Onokorwo no gatumbĩ. Onokorwo no gatumbĩ, ahũrĩrwo tũmatumbĩ. Ngũkũ ĩtindage hau mwanake eragwo arore. Ĩĩ, kana ĩrekirie. Tarore ĩkĩaga ĩrembievu atĩa. Nĩgetha ũrĩe. Na tondũ ndũĩ rĩu niĩ ndĩ gwakwa, niĩ ngũikara o ũguo, okorwo gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ ngũikara o ũguo. Mũgeni. Ah, na ndũĩ kwĩ andũ ningĩ mokaga magatuĩka ageni, mageturanĩra na makambia gwĩtuaga tarĩ a kũu. And you know, basically ti kũmũmena mũndũ ũcio, no ngoro-inĩ yaku ndũngĩiganĩra, tondũ rĩu nĩ ambĩrĩria gũtonyerera your privacy. Tondũ rĩrĩa wĩkĩrĩte thingo icio ũguo rĩ, ũciĩkĩrĩte ũguo cia nyũmba yaku rĩ, nĩ kuga nĩ wambĩrĩria kwenda kĩndũ gĩtagwo Ũrenda privacy. Kwĩrigĩria hau. Ũrenda wĩrigĩrie hau. Rĩu wecoka ũgekora nake mũthuri waku rĩ, nake mendanĩte na andũ ao atĩ Atĩ matikaraga mataceranĩire. Onake nĩ athiaga, nĩ akũhũragĩra ngũya atĩ ngũgerete na angĩ ndecira nyingĩre kwa my brother. Ĩĩ, na ndona atĩrĩ, ithaa rĩu ũguo rĩakinya, ndigũtinda ngĩinũka. Ah, Rĩgoka rũciũ. Reke ndare, ndĩna maũndũ ngwendaga twarangie nake weekend ĩno ĩngĩ. Mũtumia wa brother yake agoka mena ciana, tĩtũthũkĩte kuona mũndũ ũyũ witũ. Our brother. Ũkamũria kamũtakĩhũraga thimũ. Eh, gũkũ Ai. kaĩ mũndũ ahũraga thimũ kwao? Gũkũ akĩrĩ mũciĩ, ithuĩ tũtarakĩbatara gũtinda tũkĩrugĩrwo. Ĩ, nĩ atĩ akorwo arenda gũtũingata, tũrĩhũraga thimũ ta ageni. Agwĩra mũrĩhũraga thimũ ta ageni, we ũramona nĩ ageni, akũria marĩhũraga thimũ ta ageni. Na inyuĩ, na we nginya okorwo nĩ mũtumia ũrĩa akwĩbangĩte rĩ, akwĩbangĩte no kandũ no tũnyagio twao makũrĩgarĩgia hau, marĩe makome. Rĩu nĩ ambĩrĩria kũgiĩka, ciana ici rĩkoma kũ? Ũyũ mũtumia arĩkoma kũ? Nĩ thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ thaa 4 cia ũtukũ. Ũkaiguaga atĩrĩ, mũthuri wakwa oya thimũ, halo. Eh, kũ eh ndagĩka cigana? Ah, sawa sawa, niĩ ndĩ o haha. Ĩĩ, thaa 4. Nĩ thaa 4 cia ũtukũ. Akori mũtumia akamũria atĩrĩ, ka rũciũ? Rũciũ. Ĩĩ, nĩ my sister. Ĩĩ, aranjĩra maumĩte ũthoni, arenda gũcukĩra gũkũ. Na ithuĩ matikĩ na ngari, matingĩkĩra gũtiga. Ĩĩ, reke moke, reke oke atũgeithie your husband. Ũrĩa mendete. Ena nginya pajama, nĩ ekwĩharĩirie gũkoma ena pajama. Rĩu nĩ mwambe mũikare hau, mũmweterere. Wambe we wĩ mũtumia wambĩrĩrie gwĩciria kũrĩa arĩũka gũkoma. Ũragie mũkondoro wĩha. Wakũhuhĩra. Ĩri wa kũhuhĩra rĩrĩ nĩ ũkũnjagwo ũkaigwo etha yũke mũhuhĩre oka. Rĩu na nĩ ũkuona, you know, ndũngĩhota wĩ mũndũ rĩ, wĩ mũndũ, nĩ hathiaga rĩngĩ hakarema, especially for women. Nĩ hathiaga hakarema. Ũkambĩrĩria kuona as if these relatives are so much into your husband and they are inconveniencing you to an extent. Wanyita? Rĩu hau akambĩrĩria ngũrũta. Ngũrũtano. Ngũrũtano. Mũkĩũranagia andũ, akambĩrĩria gũkwĩra akorwo ũndũ ũtangĩka nĩ gũka kũndigithũkania na Na my andũ aitũ. sister, na my brothers. Ũrĩa tũreretwo, ithuĩ tuonirio kũnyitana ũguo nĩ mami. Ĩĩ, ũguo nĩguo tuonirio. Waregete kũnjĩra nĩkĩ? Koguo niĩ ũndũ ũtangĩka nĩ gũka kũmenithania na andũ aitũ. Ũguo rĩu tondũ ndũgũkenda gũkĩmenithania, kũmenithia, ũkamamena. Ĩĩ, yes, othe. Ũkamamena othe nginya mamu wao. Rĩu marĩũkaga, we ũgakorwo wĩ cuguri ciaku na Arĩa maũndũ-inĩ ndũratindanĩra. maku, ĩ. Rĩu nao mathiĩ magakwarĩrĩra kũrĩa, magethera your husband mũtumia ũngĩ. Ũngĩendaga kũikia tene, we ũgĩũka in the picture. Magethera your husband na makanyitana othe, makanyitana othe. Ĩĩ, rĩu frustration iria igũgũkora we. No, you have to play along. Whether you like it or not, you have to play along, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka na andũ aya. Makoragwo ũguo nĩguo mahana. Thaa 7 cia ũtukũ, ũcio brother yake, "Ngai mwana witũ." Ĩ, kebro, kebro. Ati kawĩha? Niĩ ndĩ haha mũciĩ niĩ. Ta makamba ĩthe wĩrie, nĩ hĩndĩ twĩ haha ũguo, haha prison nĩho tũrĩ. Aya. Ah, na ndũkĩingĩre. Ĩhĩ, we kwendaga ume. Ĩhĩ, ingĩra, ingĩra Ata tu. ũka tũgeithie tũrĩ aingĩ, ũka Aca, tũgeithie. ũka, ingĩrai tu. Ũka tũgeithie tũrĩ aingĩ. Ingĩrai. Ah, kĩreke tũgĩũke basi. Na nĩ thaa 7 cia ũtukũ. Wakeria mũtumia. Okĩria mũtumia. My brother nĩ gũka mokĩte. Kamau witũ anjĩre ya prison gũka okĩte. Ena kanyamũ ũngĩmathondekera onokorwo no gacai. Ngwĩre. Na magoka magetua ti tarĩ ũndũ. Ũkaiguaga ma ngai ma mwana witũ ma niĩ ngũmicĩte, Ngai reke ngwĩre, niĩ ngũigua tũtikuonana ũmũthĩ, igua ngũigua tũtikuonana ũmũthĩ. Ngaigua ngĩkua. Ah, ngaigua ngĩkua no amenya kwanja ndĩri ĩno ya haha hanyu. Ũkaigua ũria atĩrĩrĩ, no kĩregire kũnjĩra tene nĩkĩ? Ah, rĩu we wĩ wa mũndũ wa gũtinda ũkĩrwo. Wĩ mũndũ wa gũtinda ũkĩrwo. Ũrenda kũhũrĩra riboti atĩ nĩ ndĩroka gwaku? Ai, my brother, tũtikinyĩte hau. Ngwĩre. Oi. Ũcio mũtumia aikaraga na heho rĩu thimũ ĩkĩhũrwo Rĩu kana maica- nginya akĩinũka. Maica marĩa makoragwo me mega rĩ, nĩ ũhingie mũtumia ũtendete ageni nawe ndwendete ageni. Maica mokaga wega mũno. Mũno mũno mũno. Ndarete gũtangwo. Inyuĩ mwenda mwe kũu kwanyu mwahinga ngĩti kwĩrekereria. Mũikaraga ta mũtigairĩ njonjo. Ũguo mwĩikaragĩra. Yes, kwĩrekereria. Kwĩrekereria. Nginya nginya kĩrĩa nĩ nginya nĩ mwamunyire ngengere. Yes, tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ mũrenda atinde akĩmũtanga. Tinagwo mũndũ oka akahihinya ngĩti. Ũiguaga mũtumia akwĩra rĩu rĩ, tareke ngũrie atĩrĩrĩ, ithe wa Kĩmani, ĩno nĩ police station? O mũndũ aima kũrĩa- Kana nĩ thukuru? O mũndũ aima kũrĩa ima agoka atonyete. Thaa 7 ciakinya mũndũ akahũra ngengere. Tume tũkarĩe. We ruta nyamũ ĩyo hau we. Mĩkonyore. Mĩkonye. Akora nĩ yakonyirwo. We yatuĩrĩirwo na thĩinĩ. Nĩ mũtinde mũkĩmondora ha. Ũkaigua nĩ ũramondora no nĩ ũraigua gũtirĩ kĩndũ kĩragamba. Ti kĩndũ kĩragamba. O nĩ mekire atĩa? Nĩ mamĩrutire. Makĩmenyire. Akorwo ndũrĩ na namba yakwa ya thimũ gwakwa, tigana We nakuo. nĩ ganyanga. Ndũĩ kwanja ona gwĩ ciana ikenagio mũno nĩ nyamũ ĩyo. Citũraga ciũkaga ikahihinya na ikora. Ikahihinya na ikora. Kenera ngeneia.